Thini wa studio itoro sino twina Dr. Agalo. Ndaka kuita Dr. Nigitio kinene muno kiu ni undu wi mundu muthomu muno. Era Dr. Agalo twina muthuri Timothy na twina mubunge wa gwitu Bwana John Aburu. Mheshimiwa. Ni ugo katene ona rimu. Kona thia. Uko jine koroka. Uri kuwega. Karibu sana ni ndo wangu. Aroginya gakohanda kirwa gwitu. He muthuri uranjirite ngwite muthenya wa ira. Uriko. Nigukwira he muthuri uranjirire ngwite studio. Getha kuria ciuria ciugana. Ndakire ku Friday. Ndakire guku Friday. No tigo kuti haha. Tinie titwe nawe. Uguo guku ndwari ku Friday. Asante sana ni ndo waguka. Mirurungano ya mwena wa mung'ethaniro niyo ya NASA ya guthirikiria arugamiriri amwe a kamiti ya ithurano na mihaka IBC kweheria ni rakorirwo githii na mbere muno icigo-ini iria mung'ethaniro koretwo inyitetwo mbaru. Borithi marari cemba gukorwo magitigirira ati gutire mundu ona umwe urakorirwo akirurungana gatagati ka micii ya Nairobi, Mombasa na Githumo kuria aria marageragia gwika uguo ni marahurirwo na tear gas muthenya wa ira. Nikuratuika ati murutwo umwe wa high school ya Vihiga ni arakuire thutha wa kuhurwo rithathi mwena wa Githumo hindi iria borithi marakorirwo makihurana na arurungani. Ketwambe tuigwe horo cio wega kuma kwi Maina wa Mwangi tucoke twarĩrĩrie ndeto ĩyo. Niguo maundu makuhanaga guku mucii munene wa Nairobi. Maabitha a ugitiri making'ethanira na arurungani a NASA aria mathiete na mbere na kuhinyiriria gwikwo mogaruruku kamiti-ini ya ithurano na mihaka. Arurungani othe mauma o mundu na kaguru ndeithia. Thutha wa maabitha a ugitiri aria maguikarite sheba guthararia murungano uyu na njira ya kuhuthira riera ria guita maithori. Maya magithiaga na mbere. James Orengo uria ni umwe wa atongoria a kiama kia mung'ethaniro augite matikwenyenyuka ona hanini na no maguthie na mbere na mirurungano ino. And this commitment is not going to be stopped by any use of violence, whether it is coming from the state or it's coming from the so-called militia, which is now going by the name the Nairobi business community. And we want to say this now, once and for all, that tomorrow, in all corners of this country, demonstrations are taking place. And we will continue up to 26th and after 26th. Na kwa kaunti ya Mombasa, maundu makuhanaga ota kuria maabitha a ugitiri mahuthirire riera ria kuruta maithori niguo kuharagania murungano uria ugutongoretio ni atongoria a mwena ucio hindi iria makugeragia kuingira gatagati ka mucii wa Mombasa. Nao ene matuka moya ikinya ria kuhinga matuka mao irita njira ya gwithema kung'ethanira na arurungani. Kaunti ya Githumo mirungano eno no etafanirio kuria arurungani a mang'ethanire na maabitha a ugitiri makigeria kuingira gatagati ka mucii wa Githumo. Maya magithiaga na mbere. Kiama kia mung'ethaniro ni githiete igoti-ini ikiendekithia mukana wa mururungano tauni-ini ya Githumo, Mombasa na guku mucii munene wa Nairobi uteanirio. Ona thengia wa thirikari gukorwo ikiruta mukana wa mirungano gatagati-ini ga tauni ya Nairobi, Mombasa na Githumo, arungani a NASA ni monekete kwaga kwenyenyuka kuona ati tauni-ini ici ithatu mirungano ino no etwikire ya guthii na mbere na gutafanio. Ngiribotera Kameme TV ni ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.
aya no tuhurire thimu na namba ni kibugu mugwanja inya kibugu igiri imwe igiri inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana tuhurire kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu nigetha tukorwo tukiaraniria rucini ruru turenda kumenya atiriri kana mirurungano ino ya NASA ni gukorwo ikiruta wira kana ni murona inyue irathie atia getwanjiririe na Ragalo todo ni mundu wa NASA ni mundu wa ODM proudly very proud. Very good. Life member kwaja. Mirurungano ino mundu atuika life member by the way ni acokaga kauma. No ume, but life member no ume guti mundu toimaga life member number 1 ari Balala. Yari life member 001. Yari Najib Balala. Neumire. Okay. No. Riu ri mirurungano gutire kindu life membership ni gutu pakira matuthaka todo kifake uhuru ona andu ari othe ona siasa ini utimuro to imite life member yes Eni uria guthiaga ni kuri platinum ni kuri gold ni kuri life icio ni uria andu mararuta mbeca life membership ni 20 platinum ni hebia gold hebia anyway eo ni riri eo ni commercial break na ni ciama cio riu ri kiuria giakwa ni atiriri mirurungano eno ri wauga wanjira igathira mweri 26 mugite gutiguthio thiini wa gutiguthio githurano ira nake mundu gwitwo urari senator wa kiria Muthama Johnston Muthama arakorwo akiuga ati gutigakorwo na githurano angikorwo ritwa ria Raila ritigakorwo thiini wa ballot paper hau ndiramenya nidanyita kiria urenda kuria Muthama kiria aramaanisha ni riri Raila aga gwitikira gukorwo karatathini ukorwo ndwi na mbica yakwa ti kuga ni unyendete wanyita kumaanisha ni riri Raila oigire ndarenda gukorwo election-ini IBC ni o mafocete ritwa riake gukorwo hau we ona arauga riake riaga hatire thina akiri form itagwo 24A 24A yaihuragio nomination yekwo tondu gutiakire na githurano mweri nyanya wa kanana gutiari githurano ungithoma na land void ni kuga atia gutiari githurano gia presidency gitiekikire koguo fresh nomination Raila no auge atiriri ndigukoo karatathi koguo karatathi gaka kana sari ni Mudavadi ugukorwo uraga gwika nomination ingi niki ona maybe nomination ingi ni Mudavadi kana ni Kalonzo ti Raila koguo eka fresh nomination you could find another name mwathi no tuhota guthie nomination kiundu kiu gia guthiurukia sheria nigetha agree na uroreciria ni undu umwe urahotomia bururi uyu witu na ndoigo guo tondu ti andu akigu maroigo guo ni andu athomu muno nomination ni ekirwo na igoti igire githurano gicokerwo afresh githurano gicokerwo which means ni githurano kiria giekirwo gicokerwo ti githurano kieru ni githurano gicokerwo. It's a very simple interpretation. The law is na andu matie gututua ng'ombe ati tutireciria what it means. It's a very nonsensical thing to keep arguing like this andu athomu. Ni undu mwandu tukwendo tutigane naguo. Githurano giaka ni null and void. Githurano gikiatuikire null and void to gitiekirwo according to the code, according to the constitution. That doesn't change the fact that nomination ni ekitwo. Number igiri he method ya ku withdraw ni kuiria form 24A. I've heard this nonsense being spread at the angatutikiro nomination whatever. Nomination had already been done. This is a repeat poll. Nego shokero kira shokero. There are no two ways to it. Mosimu akejoria atiriri Supreme Court yokire kiuga atiriri tucokere twike fresh election thiini wa thikũ 60 thiini wa thikũ 60 kuringana na uria katiba yugite thikũ ici 60 ri kuringana na inyu murauga murenda tucoke nomination ya presidency
githungu ni fresh election. Sokia kiuria murenda tucoke nomination. Twajie na nomination. Twajirie nomination. Mucimwa ni gukuhotekeka no kuhotekeke thiini wa thiku 60 gukorwo gwikitwo nomination cia ciama ciothe thiini wa constituency ciothe thiini wa Kenya na tucoke tukorwo tugithii thiini wa githurano ihinda-ini ro riu. Ona tukirora thiku 60 ri na tukirora uria marenda kuga ri no wega tukaroraga motive. Tondu oguo muthuri uyu auga mundu gwetwo mwathi mundu endaga kuigirira maundu mothe thina wake hangiari na mundu ungi wendaga kurugama ati tondu ni kwero guke fresh election ri angiathire igoti-ini gwe tondu mwetie fresh election ri ona ni kwenda ritwa riakwa rikirwo ho na gutuika ndiathire nomination no ni matige kuga ati riu Raila ati ni urenda ikirwo nomination nawe ni ekite tondu ongoro Raila no arakenda gucoka nomination niki ongoro nowe wakiri ho na ni ekite nomination na agathie githurano-ini koguo ongoro Mudavadi ni mwendaga kana Kalonzo ni mwendaga arugamire mungiamuriria thi igoti-ini toria ekuru kote arathire igoti-ini arauga nie mutiekirire ritwa riakwa na nie no nyende gukorwo ndiho jaji Mativu arauga atiriri wina right ya gukorwo wiho na aria angi othe marugamite ucio ungi urendaga ri kana ucio ungi na cere endaga ri mararegire kumwirwo nawe thie ni kiugio na ni ukwenda gukorwo wi ballot-ini nigetha igoti ritwe cira ucio tondu high court ni interpretaga mawatho high court yauga tuthie fresh election ri ni interpretaga uria irenda koguo ucio arona ati ndetikiritio ri ndathi igoti-ini auga ni arenda gwitikirio nigetha mongererwo thiku uria Nazere enda kurehe no gitukutuku kinene tondu ni hypocrisy, deceit, maheni, kwenda kugia na giti ni undu wa fate ya mundu mwe arona tari no rithathi yake ya mwisho ona nginya bururi ciothe thiini wa thi ni marenda kuga ati Kenya kwina mugayukano wa 50% githurano kiugaga 50+1 so it is bound to happen everywhere in the world. Clinton ari na afuasi ingeugira Trump no thaisi Trump niwe president wa America tondu katiba yao irauga uria wacinda ni ahota aya angi ni mekumufuata koguo Raila nake ni etikire kurengarenga ndwara ciake ahotwo etikire gwetera nginya 2022 ongoro Ngai ndamurathimire uhota utungati wake as president ri ucio ungi withu wake kana mwana wake hihi ni aragituika no matige iremithia nyingi ahurithanagie bururi ni undu wa interest ciake ika akahenia muthini ati ni murahinyiririo tondu ungirora thirikari-ini ya Kenya ina kabira ciothe koguo hatiri gitumi ona kiriku mangiuga ati githurano gitiagirire gwikwo nginya muthungu eruraya ni arauga nginya maandalizi ni mega nginya Chebukati ni aprintete nginya reforms ciothe iria kite IBC no iremithia icio ciothe marare kana kineo wira nginya gukirugamira IBC nigetha kione ati riu ni arugamira IBC na ni arugama president tondu ni hari notion imwe ya andu itwikire too much igatuika too much tugatuika too tolerant everywhere in the world mundu ni arekagiriria thiini wa thiku 60 ragaro ri inyuĩ nĩ mũrona nominations cikĩhoteka gwĩkĩka ciĩkwo thĩinĩ wa 60 days na tũthurane na kĩ nĩ ngĩahotekekire ndĩna reason yakwa nomination ndĩekagwo Kenya yothe yekagwo presidential nomination peke yake mũtiĩkaga presidential nomination ndĩkagwo thĩinĩ wa constituency ciothe ũrĩa gwĩkagwo rĩ mwĩtaga kĩndũ gĩtagwo conference no gutwara national delegates conference then no gutwara maratathi no gutwara ona no meko na muthenya umwe koguo ri uria IBC ingiaheanire a date ukai Wednesday murehe maratathi manyu o ne thaa cigana because Supreme Court yaugire election was invalid vikeria githugu giki invalid null and void which means invalid yari wrong null and void diekekire koguo go and prepare a fresh election nigetha twethimo keguria kiuria nomination icio cigekwo ri ballot paper ne gucenjia andu aria me thiini wayo inyuĩ nĩ mũgũtwara rĩtwa rĩa Mudavadi na Kalonzo kana mũgũtwara nĩngĩacenjirie nĩ ũndũ rĩrĩ Kenyambe njoe thimũ gĩtombe tuge thimũ Kameme TV hello hello Kameme TV hello Garana hello ĩyo thimũ ĩna thĩna tũgerie kuoya thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Halo Kameme ũhoro waku ni mwega muno uri okuo ucio ndaigua tari munyiri kuma tagwo munyiri wa mbarire ndikaba center muno wa Nakuru uhoro wa rucini mwega muno gukwetwara ukie tuna thayo twacokeria Ngai ngatho muno
niguo reke njũria atĩrĩrĩ no hihi warĩũka kana wakirio kũmenya watho ataũrĩre watho rĩu ndĩraigua mũndũ ũrĩa woka arataũra watho kũringana mũno aratabu gĩkare kĩbindi Kenya ĩno yothe tũgĩthomera mawakiri ithuothe tondũ harĩ gĩthiro harĩ gĩikara ũndũ ũngĩ njuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩrona andũ a NASA marenda kũrehe confusion thĩinĩ wa bũrũri ti watho matathomete kana makarigwo nĩ ũrĩa maragatinde no tondũ ũrĩa waigua ndakwĩra mũthenya ũngĩ nĩ atĩ nĩ monire kura ya gũtara ĩmwe matiĩhota rĩ nĩkĩo marenda kũrehe gĩthogothanio rĩrĩa mathũkie bũrũri ũyũ tondũ gwĩkũanĩra nĩ kuo niĩ ndĩ mũhunya mbithia rĩu andũ kanekwanĩra andũ kanekũĩrwo gũtirĩ ũguo no mũmaugĩte wĩkĩtwo mahĩtia ona mawatho ma mathondekirwo megiĩ thirikari getha itikanathũke rĩngĩ rĩ nĩ mawatho mega mũno magitĩra onao in fact watho ũcio ũngĩthomwo igue mawatho ũcio mahĩtũkio thĩinĩ wa parliament no ũkene mũno tondũ waigua nĩ hekĩrwo ũndũ atĩ rĩu kura itigathũkio rĩngĩ ona arĩa maratũmire bũrũri ũtonya hau ũgũtũra ndũrĩ hĩndĩ ũgatonya rĩngĩ takĩrigwo kĩrĩa kĩama macianĩkĩre nĩ hĩndĩ bũrũri warũgama in fact watho ũcio waiguo wĩ mwega biũ na gũtirĩ handũ worete rĩu takĩnjũria thuri cia atĩrĩrĩ hihi mũico wa kĩrĩa rĩ Kenya ĩno ũrĩa wamoria nĩ atĩa ĩrĩka Kenya nĩ kũra tũrora kana nĩ gima tũratonya kana tũgũthiĩ na nĩ ngatho mũno Mũnyere nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia andũ a Naikuru mũno no gĩe na mũthenya mwega nĩ mageithia mũno thank you tuwe thimũ ĩngĩ Ngura niĩ ndĩ mwega mũno Ngura ũhoro waku nĩ mwega mũno nani ndarahũka wega thĩka kũhana atĩa thĩka nĩ kwega mũno ta ũkĩharĩria ũgĩthiĩ wĩra andũ nĩ meharĩrie mathiĩ wĩra tũtariga no wĩra tuta mwagio iria nĩguo rĩu nani nguga atĩrĩrĩ ũhara na nation nĩ tũtingĩrahotekire gwĩkĩka tondũ tigana na nation-inĩ ciekwo after nation nĩ tuonaga kũrĩ na andũ mararegana na magathiĩ cira-inĩ magoti-inĩ ũguo taigua ĩrarĩ nyini mũno gũtingĩrahotekire ũguo kũrathiĩ noyo njĩra njega na tondũ gũtirĩ na thĩna atĩ ũrarĩ ho andũ acio angĩ rĩ nĩko no gũthiĩte noguo wega andũ nĩ matige gwĩtigĩra atĩ twĩgwatia tũmaũndũ tũgũingĩ ũguo kũrathiĩ noguo kũragĩrĩire ũndũ ngĩenda kũria mũndũ ũgwĩtwo Agaro atĩrĩrĩ ona matathiga makiuga atĩ borithi nĩ maragiria atĩ marũrũngane na kuga atĩ borithi nĩ marahũthĩra hinya na tondũ kũratuĩkire ũguo nĩ ũndũ wa indo cia mũingĩ gũthũkangio rĩ na indo matuka gũbunja rĩ no ndĩmũrie atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Orengo kana Raila kana Wetangula makiuga atĩ makĩrũgamia andũ ao mamera matige gũthũkangia indo cia andũ maregaga kwaria nĩkĩ matige gũthũkangia indo cia andũ no nĩ mararũgama makauga atĩ matiagĩrĩire arũgamia mĩrũrũngano ningĩ maratĩ nĩ megũthiĩ igoti-inĩ angĩcokeria kĩũria kĩu no ngende mũno haya nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo geithia andũ a Thĩka nawe haya Mũnyere ũhoro wa rũcinĩ ũrĩ o kuo nĩ mwana wa Thĩka atethia na Mũnyere wa waya Mũnyere ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ Mũnyere nĩguo ciothe hau wageithĩka niĩ ngĩthoka kuga rĩ thĩinĩ wa mbere citũ rĩ mũritũ hello ũhoro wa kuga atĩ tũthiĩ kĩrĩa atĩ tũcoke rĩngĩ tũthiĩ tũgacagũre president ũyũ rĩngĩ rĩ niĩ no ngarwariganĩrwo tondũ niĩ tũreciria ũhoro wa thikũ nĩ kenda rĩu ũhoro wa thikũ kenda tũtireciria ũhoro wa thikũ ici maragua ona nĩ inyanya nĩ inyanya by the way tondũ ya kenda nĩ ya gwĩthiĩ gũikia kura itũ tũmere atĩrĩrĩ korwo matirĩ bahagĩte rĩ ithuĩ twĩrĩte ithuĩ ndoka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩraiga ũhoro wa mĩrũrũngano ĩyo maraiga atĩ borithi nĩ iratũmĩra mahinya mũno rĩ tuone mwana wa Raila mbere hau atĩ mwana wa Raila wa Mudavadi one mwana wa Raila na wa Mudavadi ĩyo nĩ point njega atongoretie hau mbere nĩgetha tũkĩmenya nao nĩ marakĩunga mũkono mũno andũ acio no matiagũhũthĩra ciana citũ iria ci thukuru
Akina rogaro na akure yake na turamienda iki mwana wa Jubilee. Nĩngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo geithia andũ athĩka. Regalo ngũririe atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩta nasarĩ tondũ demonstration ici nĩ irarehe thĩna rĩu nĩ twari ũhoro wa ma. Demonstration ici nĩ irehire thĩna. Ngwĩrire bengi ya kũrĩa bengi ya Equity kũrĩa Kĩbĩra, supermarket ya Tumaini Gĩthumo, Antonio's Grill gũkũ Nairobi, Cardinal Tunga Center hau ũguo hakuhĩ na Antonio's hau. Warora nduka gũkũ cihũrĩtwo kũhũrwo, he handũ yacinirwo na gũkũ ũguo Mathare. Nasarĩ atongoria ta ũguo mũndũ gwĩtwo ngũcia nĩ Ngura Woria rĩ, niki gĩtũmaga atongoria a NASA matigũka kuga matikũrũga makĩng'ang'a-inĩ mauge na by the way andũ acio marathiĩ gũthũkangia indo ciene hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrathiĩ mũrũrũngano, andũ acio nĩ mareka mahĩtia. Niki gĩtũmaga atongoria matikauge ũguo? Ungumania nĩ ungumania na ndikuga nĩ wega gũthũkangia indo ciene. Na ndakũhe reasoning yakwa ngũkwerethagĩra ũrĩa thigari na arĩa mara prepare kĩndũ gĩtagwo mũrũrũngano magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria before mũthenya ũcio ũkinye na maikare thĩ ta kamĩtĩ ĩmwe mathondeke, tondũ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna mũrũrũngano hatarĩ na kĩndũ gĩtagwo communication na thigari. No mũrũrũngano wa Kenya na ndigũkũhenia ũkoragwo wĩ mwena ũmwe. Regalo ndĩrahũra raundi. Ndirahũra raundi. Ndĩrakũhe answer. So kĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma atongoria a NASA matiroka kuga atĩrĩrĩ? Ona nĩ ngĩrĩ mũtongoria wa NASA. To nginya rĩu wewe wĩ gĩkĩro kĩmwe na Raila Odinga. Raila Odinga na ni difference nĩ ĩrĩkũ? Ũregete kũrũgama president nĩkĩ? Ingĩkĩrũgama gĩkinyĩtie mĩaka. Kũria ũregete kũrũgama nĩkĩ? Gĩthomo ndĩ nakĩo. Maũndũ mothe magĩrĩirwo. Ndũgĩcokia kĩũria ũregete kũrũgama nĩkĩ? Koguo rĩ ta mũtongoria ndĩraria haha ta mũtongoria wa NASA. Ũngĩrũgama uge andũ mathiĩ demonstration ũmũthĩ werĩ ũkũrũmĩrĩrwo nĩ andũ aigana? Nĩ ngũrũmĩrĩrwo nĩ andũ. Na ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩ andũ aigana? Ona niĩ na mũtumia wakwa nĩ andũ. Person ũguo nĩ ũkũriganĩrwo kĩũria. Kĩũria nĩ kĩhũthũ mũno. Nituonete mirurungano eno okuma last year hindi kiria tweheririe kiria IBC Isaac Hassan unconstitutionally. We committed an illegality kumieheria. According to the Constitution of Kenya, we are outside the law. We agreed as a country to commit a crime with the against the Constitution. Ona hede ori gutiri koimira atongoria na ni unfortunate agaro kwa ya guthiuruka ha kuga ati ona kero mutongoria tondu atongoria na either ma elected kana aria merutite ario tindo kiona haria press conferences makiari horo wa mirurungano kwanyitwo ndu both sides kwina atongoria in fact NASA nigereti tondu kwina atongoria ingi muno maragia micamani-inĩ ĩyo makiari horo wa NASA Jubilee ni anyinyi aria maragia na ni wega acio atongoria ri gutiri ona ũmwe umaga kuga atiriri andu aitu ithuĩ tukiumĩra mĩciĩ tutinoimĩra mĩciĩ tuthie tururungane tuthukie indo cia andu tucine matuka tumomore maduka ma andu twike ũguo maũndũ maingĩ nĩ ũkuona kwĩ mbica irarĩ kuo andu magĩkunywo taũni andu aitu tigai gwĩka ũguo na no ngugĩte hau kabere mangĩrũgama ũguo moige thikũ 2-3 na ndĩroiga o andu a NASA tondu no megwĩkaga atiriri ũndũ wa siasa kĩũru nĩ kĩgarũrũkanaga NASA kũngiumĩra ũndũ nao moyo ũtongoria arĩa marirũngana nĩ andũ a Jubilee. It's both sides, it cuts both sides. Ati atongoria magirwo kwariria ndoma mere atiriri tutirarũngana twike ati tuthie tuiye nima no gukorwo kwina andu mikore kuingira no he bata o marie na muige tugithie kurũngana tutirathi kurũngana getha tugie kindo cia andu turarũngana getha tuonie bururi wothe Kenya na bururi wothe ati tutikenetie na undu muna na mwathie kuria mutigathi guthukia indo cia andu ndirakwira Raila angiuga ũguo Muthama angiuga ũguo Orengo angiuga ũguo Wetangula angiuga ũguo Kalonzo angiuga ũguo ona maũndũ maya magũikanĩria tear gas no mathire. Mheshimiwa reke njuge motive ya mũrũrũngano nĩwe tũmaga mũnene wa mũrũrũngano ũcio auge ũrĩa arenda kuga. Raila angĩũrio mũthĩ ũyũ angĩra arĩa mararũrũngana mũthi mũgĩtuaga mĩrango yothe mũgĩtemengaga andũ nĩgetha bloodshed gũitwo thakame nĩgetha kũgĩe na mbara Nairobi nĩgetha international community yuge nĩgũkuire andũ 200 rĩu ũkaitwarĩrĩrie angĩũrio ũguo nĩguo angĩenda so motive ya mũrũrũngano yake
ti andu moneke kuria street ni mena thayo tondu muoneka muna thayo gugituika thirikari ni iramu absorb ni iramuthikiriria wega ni ona mirurungano ni yekona ni ama help security no uria marenda kuonania internationally marenda kuonania Kenya kwina chaos Kenya ni ungovernable Kenya andu matireiguithania koguo aim yao tiga no uria matangienderera muingi-ini no mere anake atiriri mwathi kururungana tauni ni mutuite nduka ciothe mugite magando tondu marerwa atiriri tiga gutonya CBD if you urenda mururungano peaceful picketing peaceful urareka kunyita Mombasa road ni kiuthio uguo na bara gutari mundu uraguthumbura muonekane muri andu 10,000 muthiite uguo nginya Mombasa road mwikurukite murenda guka guku CBD kuria nduka ciri ni gatagati wa andu tondu ni ku wabici ya IBC ri no ti office no magere CBD Central Business District kuria maratonya ri mararungana niki mararungana nigetha matua office kana tunyite message ati marenda IBC eke njokere kiuria kiria nyuma na kioragalo te njokere na njirenge niki gitumite twage kuona Raila Odinga Moses Wetangula Musalia Mudavadi James Orengo na andu acio tha makoragwo makuruhanitio na ngwatanĩro ya NASA niki gitumite tutiguite atongoria acio particularly acio ri niki gitumite tutiguite magioka kuga andu aria marathukangia indo cia andu aria marathie thiini wa mirurungano gukorwo makiya he kamwana ndironire gatunyite hoka masoda tiga karanyitirwo ndio kanonire mbica yo gatheti-ini ya Standard kamundu keho gakorire hoka gagithie gakimutunya juices na kiria gakuite yo gagicoka gakionwo ni andu a Nairobi Business Community gagitengerio muno gagicirekia niki kiratuma tutiraigua atongoria acio makiuga tigai mitugo yo ya githemba kiu na ni no reke nguhe answer eno answer ni simple ni thigari ni itige guka kurua na andu mararurungana thigari ni okay protect indo ciene tondu iroka kurehe chaos thigari nicio cirehaga chaos tiga kurehe indo cia mai uroka kuhura andu na mai niki hinga bara andu mahituke hingura bara ngari ciendere riu ri andu aria maiyaga Antonius Grill hau thigari ciare muria kiuria kiugo agathoreka ta andu aya tari robot te thigari cia ruga muguo we no ngiruga dishonest yo niwe koragwo ragaro urathorithia kiuria giakwa uragitwara uguo uguo dishonesty hatire na dishonesty this is really true gutire mundu ukaga na mentality ndirakuria atiriri Antonius Grill tuonire andu makiya soda kiria kiratuma atongoria a NASA mage kuga oya ate kana andu acio ni a NASA no ukoro he andu meretwo gukia nigetha riri this is catch 2020 ni makoragwo mirurungano-ini ya ndagitari reke nguria ni makoragwo mirurungano-ini ya manasis ni makoragwo mirurungano-ini ya arimu ni makoragwo mirurungano-ini ya ginya commercial sex workers ni mekaga mirurungano thiini wa tauni ino nuigua maundu ma githemba kiu hindi ria atumia mekite mirurungano ya my dress my choice maundu ma githemba kiu ni maiguikire reke nguhe my reasoning there is difference mirurungano na political demonstrations demonstration and a bit difference okay go ahead difference demonstration ya gucina farai gikuyuri ya andu acio ni mahurirwo na tear gas mahurirwo na thimbo he mundu warathirwo agikua maragithuka ona tondu mundu arugamite mundu arathagwo akiuraga guti mundu urugamaga ndatha okay sawa ucio rarathirwo irari mwana wa thukuru ri for example ni inegene maranegenaga matiratuire ngiti ya borithi for example reke ngwire acio macinaga bara ni marathirwo no iguite mundu warege kuyu agicina bara warathirwo koguo ndakuhe hinya uria uhuthikaga gwatuika ni mundu uyu ungi na nikio mwathi oigire atiriri ni kagarurukaga muthenya uyu ni angi muthenya ucio ungi ni angi riria gugakinya mwena uyu ungi ri guturaga political realignment watu kangegaruruka mwena uyu ungi ukorwo wi mwena uria ungi ri moke bara ri umwe wa arathoi makaigua atia githweri kioigire wega na kenjoke githweri sindano kwa nguruwe ni tamu na kwa binadamu ni chungu tutiga kurora tondu mundu wa ruguru ni ararathwo acio ni oru ikungegaruruka ukore mundu wa gatundu akirathwo
Njuge atiriri he bata muno ndaigua mundu iho woria katutangikona na mawakiri kana andu maundu ma giceria mangituteithia nigetha tuhote ku interpret maundu na watho ni very clear na watho ni very clear tuna ndaigua ragaro igati kwi tofauti ya maandamano ma giciaca na mamagi ndiye kana twitikire tutuike andu a kurumirira sheria iria twigiire ithuĩ nyewe to definition ya maundu yagirwo gukorwo na ithuĩ twagirwo gukorwo to place it definition na article 37 ya constitution ya Kenya yugite na thome na githungu assembly, demonstration, picketing and petition. Exactly. Article 37 ikedre ko yo every person has a right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to the public authorities. The key words here, peaceably, one has a right. Neno ethi ni a bill of rights. Kwa unikuonania ni rights ito, he hadu hage ito, everybody has a right. Na rights ya kuitige infringe, rights ya modo. Okay, peaceably, unarmed. Tuthi na mahiga, na thibo, na mashuma mashio. To assemble, to demonstrate, to picket, and to present petition to public. Hatiri hado sheria cia Kenya idifainete ate wathi madagitari mathi ku picket marogameo na mwathi cia gisiasa murogameo. There is no way in the constitution. That is only in people's minds. Na riu ri ithuĩ no mwaka tucagure ka tukwenda gukorwo banana republic iria tu decide agora tukwenda tuka define kuringana na uria muno uria turugamite at all we follow the law. Unfortunately we have refused to follow the law. Na kiuria ni kihuthu muno na no jurie muno tondu jurie muno mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga, James Orengo muthama woi mwende bururi wanyu hatire mundu umugiritie muthie mu demonstrate tondu is your right to demonstrate no ni mukwendo mwariria andu anyu ragaro herutha njariria tongoria ku ni mukwendo mwicirithie muno ati ona mukirurungana na mugitindika maundu maria mothe mukwenda tondu it is your right to push for anything muririkane he bata mwariria andu anyu matie guthukia indo cia andu matie kuhura indo cia andu nigetha andu othe maikare mena thayo gutiri mundu ungigiria andu marurungane aikome na amani andu aitu teithia andu anyu please tu ethimu Kameme TV hello bona ndo wanyambura horo waku ndode na ro ya hadika Jona mutige gaire kia thuri magaithika wada ubani horo ma kia mada manoma todo mika gawa na ugari mana yo gito yo moyo do ale na makanjere dido kene tigaroke dina mofira yele da mazio to ita masido kana masido masido no mare ruta go masido no mare ruta go kia do amona kala asire on haya hole mazi no gina mare furuga no gina ru sakine te manga corona ni te ndio ni sarawaro asire Mehariria ni kururi ya kaga kigerio agiagira gwaka eka kigerio ri mwarimu wakoragwo na thina kana niwe ana ni arutwo aria angi maraka kigerio uru hau ira kwa gwikinyira kikwa ukamwa ati ndakaumira ati agithurano ri ati ndagakorwo na githurano ri matihati kweka gukuba ati ni harahutia ati muingĩ tondũ mũndũ mũndũ ena itua rĩake either aumĩre gũthurana kana ndagathurane gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie bwana Ndung'u. Haya nĩ ngatho mũno Garana nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia andũ athĩka onawe nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩire gũtofautisha gatagati ka ndikũigua rĩ wega mũno twanjĩtie kuga atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ mũbira tondũ kũrĩ andũ matakoragwo marĩ a NASA na nĩ manyitaga mbaru timu ya Gor Mahia na kũrĩ andũ matakoragwo marĩ a Gor Mahia matarĩ a ngwatanĩro ya NASA miaka mĩingĩ o hĩndĩ ya Abbas arĩ goalkeeper. Haya tũthiĩ na mbere na thimũ. Kameme TV hello ngwendaga twambe tũthutũkanie hau. Kameme TV hello
Hello. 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 Eunice, ehoro agu Eunice. Neko agafio. Rondiani ko hana atia? Odiani neko agafio. Tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa uguo. Kwenda gutwira atia rucini ruru? Ndenda kugeithia thuri acio me hau. Njoke njuge nĩ tũramicĩtĩra garo mũno. No kuma rĩrĩa okire niĩ ndĩraigua gĩcokia kĩũria kũringana na ũrĩa ũramũria. Onani noguo ndĩrona. Tondũ ona wamũria ũhoro wa principal akagwa nake no principal na tũtirĩ twamuona principal. Lupita Nyong'o augire all dreams are valid. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Ũhoro ũyũ arauga ũhoro wa kuga atĩ no nginya kũgĩe na ĩtagwo atĩ ĩno nomination. Ona kũngĩgĩa nomination ya mĩaka 5. Kothi gũtirĩ hĩndĩ ĩgetĩkĩra gũthiĩ gĩthurano. Tondũ we ndũngĩmenya harĩa ũrathiĩ nĩ ũkũhotwo rĩ. No nginya ũrĩrehe tũndũ tũingĩ nĩgetha gĩthurano gĩtigekĩke. Katiguo? Njoke njuge atĩrĩrĩ. Andũ aitũ ndĩmere meyumĩrie kwĩyumĩria tondũ maũndũ maya mararehwo nĩ kothi maingĩ rĩ. Matirenda tũgakinyia 8,000 iria twakinyĩtie. Milioni 8. Milioni 8 nĩgetha twakinyia milioni 7 makauga atĩ harĩa nĩ kwĩyongerera twĩyongereire 54%. Koguo ingiuga haha mena ũgĩ mũingĩ mũno na ithuĩ tũtirĩ tũragundũra. Ithuothe tũkaumĩra tũkinyie milioni 10. Nĩgetha makaga kwĩgwatio. Njoke njũrie Ragaro atĩrĩrĩ. Rũcinĩ kĩroko matanambĩrĩria maandamano rĩ. Mangĩtaga ndoo makamarĩria makamera rĩu ũmũthĩ mũtigathiĩ mũkĩiyaga mũtigathiĩ mũgĩkaga atĩa mũthiĩ maandamano ma amani. Nĩgetha hwaĩ-inĩ gũtigakorwo kumĩrĩte maũndũ ta marĩa tũrona. Na nĩgetha matige kũgirio maandamano matiragirio tondũ mekwo thĩinĩ wa constitution no rĩu kũiya nĩkuo kũrarehe thĩna. Aya, nĩngatho koguo ningĩmũhoya Ragaro athiĩre andũ maikarie ndoo thĩ rũcinĩ matanambĩrĩria maandamano makamarĩria. Nĩguo ngugaga ngũrũ witũ. Nĩngatho mũno Eunice na ũgeithie mũno andũ a Londiani ũgũre na ũgĩe na mũthenya mwega mũno. Nĩngatho mũno. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Kameme TV. Hello. Aya, ucio ni acunga. Ragalo, tuma hariwe. Ngoda kwira muthuri wa Thika atiriri. Ndung'wa Nyambura ati Thika ni thiete mibira iri. Hende wiki thatu hituku Thika na Gor Mahia moimire 0-0 na ndari Thika na gutire mundu wathukirie kindu agikoyo wa Thika. Weekend ino hituku turari Thika ndinathi Mombatha turari Thika Gor Mahia versus Mathare United. Gor Mahia turacindwo ni Mathare 1-0. Innocent Motiso arafungira andu megwitwa Mathare tutinathukangia indo Thika. Koguo munyeri ukiuga ati twacindwo kana tucinde kana tudro no nginya ri ni njikaraga ngoigua. Nikio ndauga atiriri hau tondu riu uguo ni kiria twitaga ethnic profiling. Iyo ni profiling ethnically na ucio ni uguo ni undu muru. Tondu na ni ndekora ngi support Gor ni ngoragwo defano wa Tusker. No ni ndekora ikuringana na uria ligi ihana. Ni ukororo kona kaba support yu tondu ahota timu yakwa ni kubenefit. Mathafu ni meguka mwena waku. Koguo ri uhoro wa mubira tutikaingiria. Turaerio uhoro wigie andu aria me thiini wa NASA. No riu ri tugerie direction ya riri ya miario ya tongoria na nyanjiririe nawe mwecimiwa tondu we muthure ni andu turaigua mundu wetirwo Mutula Kilonzo Junior no ti undu wa kuhithwo tondu ni undu we public ini ni augire o TV ini na ona ngithie thiini wa social media ndio kuona akiuga kama mbaya kama kinaumana ni horo wa mani augire uguo akiuga kama mbaya kama kitaumana kiumana. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ari haha. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri nake akiuga atiriri kiume na gaka ni kaundu njiguite maita maingi muno kuma kuri atongoria a mwena wa Jubilee ati ni kaume karia gekuma kauma ni gaciarwo karia guciarwo ni tukuongithia
mĩario ya gĩthemba kĩu we ũkĩrora mwecimiwa ndakũria ũguo tondũ we mũthure nĩ andũ rĩ nĩ ũkuona yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩario nĩ andũ arĩa maronekana wathurirwo nĩ andũ ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa tũreterera inyuĩ mwagĩrĩire mũkorwo mũkĩaria reke tuge nĩ wega gũkacibu mĩario ya kũrehe uhasama mĩario ya kũrehe ũthũ na nĩkĩo ũrona mũtongoria wa bũrũri kira handũ arera andũ tuige thayũ no nĩ ũkuona NASA nĩ ĩragĩkinya handũ ĩgaikia andũ kara-inĩ yũrũ mũno ona mĩrũrongo ĩno no gũikia kara-inĩ yũrũ ĩraikia nginya rĩu ĩkenda gũtheca mũndũ kara-inĩ yũrũ na ithuĩ tondũ nĩtũrenda tũgĩe na gĩthurano ithuĩ we are holding our horses tũgũikara na thayũ nginya twĩke gĩthurano tondũ ũrĩa tũrenda kũ legitimize ũhotani wa Uhuru Kenyatta na tũtirenda gũtonya mũtego-inĩ wa atongoria acio angĩ niĩ ndĩta mũtongoria njũĩ atĩ mũtongoria nĩ arĩ stake nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ na mũgambo ũrĩa ũrauma nĩ ũkoragwo wĩna maũndũ manene mũno hĩndĩ ĩrĩa wakiuga kama mbaya nĩ kuga atĩ ũrenda tũrũe hĩndĩ ĩrĩa wakiuga atĩ karĩa gĩa gũciarwo nĩ tũkuongithia nĩ kuga ũrenda tũrũe nĩ wega wĩre andũ directly ũmere tũtirenda mbara tũtirenda ũici na tũtirenda mĩrũrũngano no nĩ tũrenda twĩke gĩthurano kĩega gĩa thayũ nĩgetha twahotana rĩu ũcio ũngĩ ũrarũrũngana rĩu tumuonage tarĩ criminal na ndakwĩra nginya mũthũngũ wĩ rũraya nĩ arona ABC nĩ iratwarithia maũndũ mwega nginya mũndũ ũrĩkũ nginya kana karaciarwo nĩ karona ABC nĩ irathiĩ gĩkaga reforms judiciary nĩ irathikĩrĩria ABC matwaraga cira na magatua bunge tũgatua matho ma kũgeria gũthondeka maũndũ magagĩre nĩkĩ nĩ mũndũ ũmwe tu na timu yake marona referee nĩ mũru marona timu ĩrĩa ĩngĩ nĩ njũru hatirĩ kĩndũ marona kĩega tondũ ũguo nĩguo marenda mahũthĩre njĩra ciothe makinyire ũtongoria na ndĩna makĩrĩa marenda no mũgate nuthu ti kĩndũ kĩngĩ no nĩ maraga makariganĩrwo atĩrĩrĩ mũgate nuthu ti raia ĩrateithĩka nĩ mũndũ ũmwe na andũ acio ake na nĩguo ithuĩ niĩ ndĩrahoya andũ twĩnyitĩrĩrie ũguo tuohe mĩcibi mũgate mũgima raia arateithĩka nakĩ mũgate mũgima maendeleo ma thirikari makoragwo magĩthiĩ kwĩ mũndũ wothe bara ĩgĩakwo gwitũ rari ona Gĩthumo nĩ kũrakwo mũndũ wa registration nĩ Gĩthumo ona Kiambu arĩ okuo maendeleo thirikari ĩtwarithagia kũndũ guothe koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũndũ mwarenda power ndarenda power atĩ nĩ ũndũ wa mũingĩ arenda nĩgetha onake akoragwo stakeholder no thirikari legitimate thirikari ĩrĩa tũhũthagĩra katiba na hatirĩ hĩndĩ tũkaigana ona rĩ thĩ yothe no nginya mũndũ ũmwe akahota ona mũngĩkorwo mwĩ 50 no nginya ũmwe akorwo na 51 thĩ ng'ima nginya Amerika nĩguo ndakwĩra thaa ici ndakwĩra nginya kũrĩa London thĩ ng'ima gĩthurano hatirĩ hĩndĩ gĩkoragwo na andũ 90% na arĩa angĩ 10% mũkoragwo mũkuhanĩrĩirie no arĩa mahotwo atongoria makauga atĩrĩrĩ tiga Rwanda gũkoragwo na 98 tiga Rwanda na Zimbabwe no amenya no ũrĩa ena mĩaka 93 no ararũgama rĩngĩ Ngai nĩ atũragia andũ atĩrĩrĩ mwathi mĩario na niĩ ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩra kĩeha mũno tondũ mwaka wa 2008 2009 hau ũguo rĩ bũrũri wa Syria no tũikaraga ũguo tũgetua ithuĩ Kenya hatirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere nĩ very important kwarĩrĩria maũndũ ta mau tondũ ta rĩu rĩ na no nyende wĩkĩre mbica ĩyo ĩ hau ũguo nĩgetha wone atĩrĩrĩ ũrĩa Syria kũhanaga mwaka wa 2008 na ũrĩa kũhana rĩu tondũ niĩ kĩeha gĩakwa mwathi rĩ nĩ mĩario ya atongoria ya kuga atĩrĩrĩ atĩ ongorwo nĩguo gũthũka reke gũthũke rĩ ũũ rĩu nĩguo economy ya Syria rĩ maita mana ma Kenya ma economy ya Kenya we mĩario ĩno ya atongoria ũramĩigua atĩa mĩario ĩno ya atongoria nĩ mĩario mĩũru mũno na Ngai witũ atũteithie nĩgetha twanjie kũgĩa atongoria na nĩ njugaga kaingĩ mũno mbũrũ witũ atĩ ngima gucia erori nĩ mona mbica icio nĩ handũ hamwe ũrĩa hahana na ũrĩa hahana rĩu nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo ona tũtigũthiĩ kũraihu mũno na Syria ona haha Rwanda kana Somalia o mĩario nĩyo yanjirie andũ kwaria ũguo andũ matagwĩciria andũ magĩtwo nĩ atongoria rũrĩrĩ rwakwa andũ akwa icio nĩcio itũmaga mbica icio ironania ũrĩa kũhana ũmũthĩ nĩ mũtino mũnene mũno na nĩguo na nĩkĩo ndĩrauga kaingĩ nĩ tũkwendwo Ngai atũteithie nĩ atwanjie kũgĩa andũ magwĩka atĩ na ũririkane ngima yuma mũtu-inĩ koguo atongoria icio rĩ moimĩte kũrĩ ithuĩ koguo twenda gũcenjia rĩ tũgũcenjia ona ithuĩ no mwanga twanjie gwĩciria meciria maitũ nyanjie gwĩciria atĩrĩ mũndũ mũrata wakwa mũno mũgwĩtwo Rũgaro rĩ tofauti yakwa nake nĩkĩ there is nothing tondũ we aciarirwo nĩ aciari akenja kwaria kĩ kiruga ĩrĩa araria na tari we waciarĩirwo gũkũ Nairobi nĩ aragia kĩ rũthiomi rwako is not different
kwanza difference yakwa nake is tongue deep. It's only the language you speak. Daru toko ni ndaciarirwo na ngitwarwo Kodere Githumo. Mama ona rangi wako ni urona uria hana. Tona bara-ini andu aingi ni meka ni ma confuse amoiga nyumite Nyanza. By all means andu aingi ni meciragia uguo na tondu kaigi ona ndikiaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ ri njaragia Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri moigaga ni mamundu ni witu twaje gwiciria atiriri o bũrũri-inĩ witũ na ciana iria turarera nicio na bro gwire andu arĩa mathiaga na mbere andu arĩa mahotaga gwiciria rũcio magatiga ego trips ciao yate nino makaduike na nguhe example ungiuma haja hevara itagwa Bera Street varo ya design mwaka ũrĩkũ 1920 Varamoi Avenue ya design 1900 ni mundu weciragia miaka igana ri ni gukagia ngari tondu gutiari ngari Kenya miaka igana ri gukagia andu aingi agi set vara ya mita igana rimwe akuye ita igana rimwe na 20 that wide hideo to niki Ngai atagituteire twaje gwiciragia atiriri umuthi ati maisha maria ndiraikara umuthi ri no maka maisha makoro ni maguhutia andu aria maguka miaka 20 guka tutige kwanjia kuga ati kama mbaya ni mbaya uvurio wahea uguteithirika na kiwe mwenyewe as an individual na tondu oiga ati karaga guka ni tugotukurera ri haro ni kuwaroire ugihota ugituika we ni urona wega. Every country that has gone through the jireno ya dokwaria miario ino ya urimu na ya wana na it doesn't matter kama mundu wa Jubilee kana mundu ni wa NASA kana wa Nyamwege miario ya nyumirorei twajie gwaka bururi uyu na twajie kwirora uria kuhana na ndio kana kwenda ikemwe tondu heka uruka mugatinda akiario horo wa election fresh elections andu aingire mararia mawakiri andu marenda gwitwo ni moyo horo no maitu katiba-ini tondu article 140 yugite horo wa petition somebody can go for petition that's subsection 1 subsection 2 ikoiga within 14 days ikaheana ore igoti rithiite ikoiga 3 if Supreme Court determines the election of the president elect to be invalid iyo ne katiba they define the reasons for whatever reason I call the election invalid tutike kwa rihoro waku gati gwatu kirutie therogie kikete na whatever this is the constitution. A fresh election shall be held within 60 days after that determination. Not a new one. Igoti ria Kenya na gidagi kwira maita maige wherever there is commonwealth law igoti ni rori set our presidents igoti ria kiamwa rikiuga IEBC limuga conduct election yege 2013 ni kwa na advisory origo shirosho githurano kigikwo we can't sit in a vacuum to go create maatho maitu na meciria maitu outside the law. We can't do that na tiwega na atongore itu mwimenyerere you have a huge responsibility ya gwaka kana ndimwongerega point kamira Ragalo ni akirire muno Ragalo na tutirario horo wa atongoria a NASA kana atongoria a Jubilee turauga othe mege kabu-ini kimwe kia andu aria mathuritwo thiini wa bururi uyu me thiini wa bunge kana ni senate kana ni governor kana ni MCA kana whatever andu acio othe ri we miario yao ri urameigua urona igitwara bururi uyu naku miario ya kuga ati kama mbaya he kindu Githungu igire atiriri the fish starts to rot from the head ramanisho tondu riri atongoria aria me mbere haria eri kana atatu kana ana aria me mbere biu ria mararumana ri uyu agito uyu ngi muriu uyu agito uyu ngi muguruki urenda ciana nacio ciike atia koguo ni uri ngiuga ni very simple nigetha ciana ciaku itige waganu abotige waganu wewe muthee wa mucie thank you wanyita wewe muthee wa mucie urenda guthi kurio kiria gukigwa gabara ucoke wire ciana mutikana nywe njohi ti njega na hindi uranunga kiiria ino wanyita koguo ni kuigua Raila akiruma Uhuru akiruma Raila murenda Babu Awino na keke atia urenda Kuria eke atia ambie kuina ruthiomi rwa Ngorino aca ni akurumana koguo thina uyu wothe ri ti aya nini in fact ni ndire na thina na uri uraugire kama mbaya
uri uraigire karage guciarwo niko tukuongithia thina wakwa ni aria me iguru acio me iguru mangicenjia hangi me ugicenjia acio me iguru ri tondu hindi ya mathiko Gachagua matiare Gachagua yari memorial ya Kenyatta memorial ya Kenyatta me kuria kanitha-ini wa Basilica makiruga maharia marieri makiuga gutikanaitĩka thakame hindi ĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa siasa eri makiuga ũguo magĩrĩire gwĩka atĩa maigua mĩario ya gĩthemba kĩu waigua ometa atongoria rĩ waigua lieutenant aku makĩaria gĩthemba kĩu rĩ magĩrĩire gwĩka atĩa one thing uria guthiaga ona before lieutenant matuike hau ni ndiracoka haria oene ne matige kurumana oene ne matige kuonania atiriri ni wega gwitaga mungi reke nguhe example atutaingia gari dereva ni mulevi makanga ni mwizi oyo ungi urenda gwite atia then ciana ciaku cigukorwo cihana itirira point iyo tuikirie hanini tucokererie turikie tafarira ndugathie kura na mbere na tafarira na nderetia thĩinĩ wa studio twina mheshimiwa John Aburu kuma kuria gwitu Lari twina muthuriti Mwathi na twina Dr. Ragalo nĩo tũraria nao maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na kĩama kĩa Third Way Alliance nĩwe akurwo court nĩ arakorirwo agĩikia ihoya kũrĩ mũingĩ mũthenya wa ira gũkorwo makĩmũcangira nĩguo ahote gũkorwo agĩka campaign ciake kũrĩa atĩtĩrithĩtie no agakorwo irebe-inĩ tarĩki 26 kiumia gĩũkĩte agĩcokia mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ Raila Odinga mũthenya wa iyo ari kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Aukot araugire atĩ thengi agũkorwo ahete Raila gĩtĩo kumana na ũkũrũ wake ũtongoria ũrĩa akoretwo naguo nĩ mũtumumu na mũhetũke nĩ mahinda. As a party, we have decided we must participate in this election, but we are not participating in this election blindly. We told IEBC on Friday, we are closely watching over you. If you make another mistake like you made again in August, we will definitely move the court again until you get it right. So we want to put this election behind us because of the economy. Our friends who want to come and support our campaign, we know we are disadvantaged because we were kept in court for a long time. And therefore, we are not even able to campaign. We have had to come up with a crash program on what to do within these 10 days. We will do our best, but I hope that Kenyans will now see that they have an opportunity on the 26th of October to retire at least one other name. I will never disrespect Raila. I choose to walk the moral high ground here because I'm not a member of NASA. Neither did I consult him when I formed Third Way Alliance. Neither did I consult him when I started, when I chose my bid. Emmanuel and I decided to run for president of this country. So I don't think so. I mean, this country is for all of us in equal measure. And I will never really want to respond to people who communicate nothing in huge crowds. Mundu gwitwo Ekuru Aukot ni raugire aheo mbeca cia gwika campaign hindi ria NASA mokire na M-Pesa na namba ya M-Pesa macoka bakenja kura Safaricom hindi ria mokire na namba ya M-Pesa ri kuri andu aingi muno mathekire makiuga andu ane haru na riu ndurona ni kwanjia manajia kuhoya mbeca mundu gwitwo Ekuru Aukot nake ni auga ni akwenda kuheo mbeca cia gwika campaign mwaka wa 2013 ri kwari na slogan yaugaga simamia mama na mia no uririkane yari ya Martha Karua nake ni ugite supportwo mundu kwenda kumuhe ciringi 100 mundu gwitwo Boniface Mwangi onake ni aranjiriirie ka drive kauga gukorwo gaciringi imwe mundu amuhe ciringi imwe nigetha ahote gwika campaign Mwathi ino niyo direction iria tondu twarora bururi wa America ri bururi wa America ukoragwo very specific no ria wageire gukorwo kirizi mbeca cia campaign na mbeca icio cia campaign no nginya ukorwo no nginya ikorwo iondo public ati ni mundu ni akumenya mbeca ici irahuthirwo urarutire mbeca cigana ona kundu kuna ni nukinyite handu na ni twanjiriirie nginya mawatho kwi watho mbeca cigana ngitumira ya nduru wahitukio billion ndiri ratwika watho iria yugite ta ruo ngorwo ni presidential candidate ndogire kuhuthira makiria ma ciringi billion 5 gwika campaign yako ni twagiriire riu gukorwo tukigeria gukuria culture yo ya
rekei tunyitanire hamwe ithuothe twike tondu na moto itu ikoragwo iharambe ni twagirire gukorwo tugiciria undu direction iyo muthungu oigire atiriri he who pays the piper calls the tune riguo ni kuga atiri na gikuyu mundu ukorwo hirihite muhuri wa tarumbeta no uga rwimbo rwa rukuinwo uguo ni kuga atiriri he bata muno andu mamenye ati aikomu ni akurugama na mbeca iria arahuthira ndui kuria ciumite ni kunia mundu ucio uramuhe mbeca icio no kumwira uria egwika atia egwika which means kaingĩ rĩu ĩgahana tarĩ andũ tarĩ gũkomberwo marakomberwo mbeca nĩgetha mathiĩ ũtongoria-inĩ rĩ mahote kũhe andũ ma project na mandũ ma kwĩrĩha mbeca iria mekire atĩa matũmĩrire niĩ ingĩũrio njĩra ĩyo nĩyo njega mũno so nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ one angĩkorwo nĩ arũmĩrĩri aku marakũhe mbeca rĩ nĩ kuonania nĩ ũrĩkorwo wĩ answerable to them nĩ tondũ nĩũrenda gũkamacokeria ngatho nĩ gwĩka maũndũ mega na wakorwo marĩa ingĩ rĩ noguo magũteithĩka number two nĩ njĩra njega mũno ya kũmenya nĩ mbeca cigana mũndũ enacio ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya Raila Odinga atũmĩrire mbeca cigana campaign gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya Uhuru Kenyatta atũmĩrire mbeca cigana campaign tondũ na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa marutire mbeca icio itigaire ciathire dina na mikawa-inĩ na tũwe tũnini mũno nĩkĩo ona tarĩu America tondũ rĩu ona ngĩruta mbeca ciakwa kwĩ mũndũ campaign no mwakanyona niĩ tax returns inĩ ciakwa atĩ ndarutĩire nĩ ndarutĩire Uhuru tuge 5,000 no rĩu nĩ ndamũrutĩire 10,000 gũtirĩ mũndũ ũĩ koguo itingĩhota gũtarĩka na nĩkĩo sheria ya kuga atĩ mũmbunge agĩrĩirwo gũtũmĩra mbeca ici rais agĩrĩirwo gũtũmĩra mbeca ici ĩtangĩhũthĩka tondũ angĩkorwo ndũĩ kũrĩa mbeca iroima rĩ ũngĩhota gũcirora ũrĩa iratũmĩka koguo ndona maũndũ macio nĩ mega tondũ is a beginning behold the small beginnings atĩ andũ nĩ makwanja gũkorwo me accountable nĩgetha mwakorwo me accountable to the people andũ nĩ magũkota kũrora mbeca icio na ũtongoria no ũgũthiĩ na mbere wega tondũ nĩtũgũtiga rĩu gũkorwo na andũ ta rĩu ng'ano icio igua cia andũ ta Jimmy Wanjigi arĩa matuĩkaga mena gũkũ thĩ nĩo mareka atĩa nĩ mararĩhĩra Jubilee no igua kwĩna andũ maratuĩka mena gũkũ thĩ mararĩhĩra nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa project marĩa makũheo thutha-inĩ koguo kuonania harĩa mbeca igĩcario rĩ hena ungumania no rĩu njĩra ĩyo nĩndonire aukot na arĩkorwo othe no manjie gwĩka ũguo nĩgetha nĩrikana angĩkwĩra haha nomination-inĩ kũrĩ andũ mahũthĩrire moigaga na matiahithaga moigaga nĩ mahũthĩrĩte milioni 40 na ũgĩkorwo ahũthĩrire milioni 40 nomination ya member of parliament na tuge nĩ wathire campaign ũgĩtũmĩra ingĩ milioni 20 kũrĩ milioni 60 mũcara wa MP nĩ mbeca cigana nĩ 600 nĩ tuge half a million koguo mĩaka 5 wongereire othe allowances iko milioni 1 koguo mwaka ũmwe nĩ milioni 12 mĩaka 5 nĩ milioni 60 koguo ndũngĩcokia kamundu we mũkĩigua atĩa ara invest milioni 60 nĩgetha acoke aheo milioni 60 mĩaka 5 nĩ kuonania ena ungumania arenda gũthiĩ gwĩka he mũndũ mũthure haha mwecimiwa 2022 nĩ ũgatwĩra tũgũcangĩre mbeca cia campaign nĩ culture njega kũngĩkorwo nayo nĩ tũgũkorwo na accountability ya kuga mbeca iria twacangĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa wacihũthĩra no rĩu ningĩ mĩkora no ĩkĩhũthagĩra kaũndũ kau ĩgoka mũingĩ ũkaruta mbia wanona nginya ici pyramid schemes cigĩũkaga na harambĩ cikarutwo atĩ tũratwara mwana rũraya rũciũ ũgakora mwanake ũcio gũkũ Nairobi akĩnyua njohi na mbeca iria ciothe mũramũcangĩire so ĩyo nĩyo danger ningĩ ĩrĩa ĩnene mũno maũndũ-inĩ mau no ningĩ reke ngwĩre culture ĩrĩa ĩ matũũra-inĩ maitũ nĩ ĩcenjetie mũno tondũ andũ nĩ maretia mbeca na njĩra nene mũno andũ mũingĩ wa Kenya na nĩ tũkũbatara tũgĩe na civic education nene mũno nĩgetha andũ matuĩke very accountable harĩ andũ acio rĩ no nginya mwĩtĩrie wa mbeca ũrakora tũraĩka campaign ũkĩarĩria na kĩũguo ũtarĩ ũrarĩkia kwaria kuona nĩ mebangire raini Mheshimiwa ndũkĩrĩkia na ihenya na nĩ twĩbangĩte haha Mheshimiwa ndũkĩrĩkia na ihenya na nĩ twĩbangĩte ũmarehe kĩndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩrenda gũka gũcabu mũingĩ ũyũ rĩ mũingĩ ũgũcabu atĩa gũkorwo demand ciao nĩ magana maya merĩ rĩu nginya nĩ ũgwĩtigĩra gũcoka kũu gũthiĩ kwaria nginya nĩ ũretigĩra gũcoka gũthiĩ kwaria na andũ acio tondũ nĩ ũramenya expectation kĩndũ kĩa mbere nĩ mbeca iria maragwĩtia rĩu ithuothe tũtangĩnyitanĩra nginya ta bũrũri tũgerie ku improve earnings cia kila mũikari wa Kenya nĩgetha mũikari wa Kenya ũgĩthiĩ kũmwarĩria ũguo rĩ nĩ mũhũnu nda tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩa andũ mahũne nda
mundu ahuna ndarithia guthie ciringi magana no wiro undu ucio ri ndukugwira ragaro ndukugwira o inyu atongoria tuthurite tondu wa riri inyu riu ni inyu tuhete wira ucio wa riri wa kwanjiriria mitaratara iyo ya kumenya taru ngoro ni wage bill muthie muthondeke watho wa kuga atiriri wage bill wage minimum wage ti wage bill minimum wage taru minimum wage ya Kenya ngwiciria ni ciringi 14,000 ciringi 9 we ndina kiria ndina order ndina labor order ya mwaka uyu ngiri 9 na magana 7 acha ne ngiri 13 na magana 4 gugu Kenya which Nairobi mwathi minimum wage hede mwaka wa ngiri na kamwira mugathe Kibaki aumite wathani-inĩ rĩ nĩ ciatigire ciongererwo cigikinya 11,000 ciongererwo cikinya 11,000 we uratara rĩrĩ minimum ya kuriha tax minimum ya kuriha tax nĩ 10,000 wage bill rĩ guteithie mũrũri ikorwo igaĩtwo Nairobi municipalities iria ciarĩ tene municipalities na in the villages in the villages nĩ ngiri 7,000 Nairobi the wage bill is there rucio nĩ ngoka nayo mani nĩ ngoka nayo ndĩmuonie nevertheless point yakwa yuma rĩrĩ ti wĩra wa atongoria aya tuthurĩte ragaro gukoragwo magĩthiĩ guthondeka mitaratara ya ku make sure ati andu thĩinĩ mĩtũrĩre yao nĩ ya bambatĩra tarĩu thaa ici hĩndĩ ĩno twĩna siasa na mwecimua ũkorektio ngoro nĩ ũhoro wa maheni ungithi kwaria na atongoria waje kumwira uhoro wa maendeleo maramba kwira mundu atiri gitabe turikie giki gia president reke nguhe answer mwe kwanja itakinyete hau ni ndenda u support uhoro wa kuhoya muingi bia nigetha ugakorwo responsible ndirora rutira muingi wira tondu one akuhe bia ni akwenda kumenya wira wake urauruta atia wakeri mweshimiwa haha aikonda muheire ciringi 10 ningumwira no menda kuheire 10 nundu wa bara ya Nyanduma ikihituka u na bara yo ndurathondekera njokere 10 riakwa ena kindu gitagwo deni ya wananchi una understand nginya literally ena deni ya wananchi na deni ya wananchi tikuga ucokie 10 riu riroka na bara 10 riu riroka na mai 10 riu riroka na security rigoka na maundu maingi waga gwika uguo uti uria ugathie uria ingihota kuga uguo kwanjirio na mathakaro wa Raila na ciange tho Raila gwacokire ugikirehe siasa negative ati ni ndai na mbia maundu matariho ni ndrenda tunyite undu uyu ona ungikaruga maringi itia onoko wi nacio ndugatumire ciaku no anyita onoko ndi nacio rekenjetie muingi ni ukuhota kunyita ati watumirwo ni andu 1,000 ni wishu andu 1,000 ni makuhe kura tondu wishu mundu uragutumira mbia ni mundu urona uri ungimwikira ona ni ukwambia ku translate kura ciaku na M-Pesa umenye hadi na 30,000 ndina 30,000 voters ukona giki ni kiarito haka giki ni kiega ni ukuhota kumenya no anyita mena yothe na riu reke ngwire target yakwa ri ona tigitonga target yakwa ni muthini riu hau ni ho ngukagira target yakwa ni muthini tondu ndirakwira atiriri angikoni ukuheo ciringi 10 ni mundu wina 10 ucio ni muthini wa 10 ndirauga mugitonga gitingituma 10 ugoka into a level ni uroka level area nginya ya muthini agutumire mbia nigetha waingira wira-ini inua maisha ya mwenye hajiwezi muthini urotangihota teithia andu aria othe mehote nigetha makinye handu mangihota gwiteithia ti ati handu ha kwandikwo wira tondu andu ingi thiko ici na atongoria moiga atiriri ndaingira ni ngamuhe wira maheni uti mundu ungihe mundu wira onawe nduhetwo wira haha uri no anyita ni kiria wathomire na ugi waku kurehete haha nona o mundu ni athi haria agireire mundu wa kurima akarime no guti mundu atenga mutwara wira wa mwako ni mundu wothe ungihota gwaka mucimu tukirekereria ri no nginya ndu oka guko no nginya ngikurie naguo progress ya bara ya kuma Kimende guthie Githunguri ugerete Kaguĩ progress yo tukinye ndatigiriire tenda ni yanirwo thiini wa ngatheti naguo tukinyite ku tenda ni yaheanirwo ni ngani na sehemu ithatu no nitigitie kindu gitagwo mbeca utiri na mbeca ati nigetha andu acio mathi site-ini manjie wira na haria riu ndiratindika PS Musonik wa barabara nigetha mbeca iyo haria mbeca cikuonekerwo uguo aria mahetwo tenda iyo
makorwo makianjĩrĩria wĩra hau nĩho situation ya barabara nĩ kambuni irĩkũ cihetwo tenda ĩno ona ndimenyete nĩ kambuni irĩkũ cihetwo tondũ nĩ wĩra wa ministry no nĩ njũĩ harĩa ĩkinyĩte nĩ atĩ nĩ ngayania sehemu ithatũ ĩretwo Kameme Kagwe Githunguri 1 Kameme Kagwe Githunguri 2 Kameme Kagwe Githunguri 3 kagania sehemu ithatũ tondũ ũguo nĩguo AFD yendaga rĩu kuma hau nĩ maheo mbeca mathiĩ site-inĩ no rĩu thaa ici bũrũri mbeca itirĩ ciranjia kuma cia CDF citirĩ cirauma cia county citirĩ ciratwarwo rĩu maũndũ mambĩte gũikara ũguo bara ĩrĩa ĩngĩ ya kuma Kimende gũikũrũka nginya Matathia gũikũrũkĩte ũguo na escarpment ĩrĩa ya kuma Kĩnarĩ ũthiĩ nginya Kĩraca ũthiĩte ũguo nacio icio ciĩna kĩndũ gĩtagwo budget line nĩho cikinyĩte nĩ njĩka evaluation nĩ njĩka advertisement rĩu budget line nĩgetha cimenyeke nĩ mbeca cigana cikwarũkĩtĩrwo bara icio nĩho cikinyĩte na rĩu hau nĩho ndĩratindĩka na treasury na ngatindĩka na PS wa treasury etagwo Thuge nĩgetha bara icio cikorwo cikĩheo mbeca nĩgetha tũkĩenjia wĩra ũguo mbeca cikĩenjia kuma maũndũ mau makorwo merĩ sawa sawa he excuse itarenda na tio na ndirauga niwe mheshimiwa ndukanyite he excuse ni itarenda kuigwa mwathi henderio ukuigwa andu makiuga atiriri tutire kondo mona tondũ nĩtũrekera president campaign wanyita iyo ni excuse ita na ndirauga uguo niguo mheshimiwa akite mheshimiwa ni ndamuria kiuria ni kunjokeria njokageria excuse yo ndiri handu ndiri na meri ona hanini tondu hatire handu ni ndathurire Uhuru na mheshimiwa John Aburu ngimanyitithania tuge maundu mothe no marathi na mbere taru ni ndakwira muthenya wa ira ndacemanagia na community leaders ni undu wa kindu gitagwo project proposals cia CDF iria ciguka nigetha twaheana proposals icio ciothe twathondeka kamiti citu cia CDF na kamiti cia constituency tukirikia githurano mbeca cigicoka kuririzwo maundu mothe metayari riu ni ku implement maundu maria mwaritie na muingi wa kwanyu riu ni preparation stage na planning stages tondu mbeca citirĩ ciatuĩka released kĩrĩa kĩngĩ rĩngĩ ũtangĩka mũno rĩngĩ ndũngĩka mĩcemanio mĩingĩ tondũ ndũrĩ na allocation no ũrĩgĩthiĩ kũndũ andũ nĩ marenda allowance andũ nĩ marenda kĩrĩa mbeca cia gũikara thĩ rĩu rĩmwe rĩngĩ no wage gwĩta mĩcemanio very formal ya kũrĩha andũ nginya sitting allowances rĩu ũreta well wishers a matũra ndiũĩ kana we ũkĩrĩ well wisher na wĩ wa gwitũ kana wendaga wĩra wa kũrĩhwo well wishers nĩgetha magagĩũka tũgagĩcira maundu maria mangĩenda matura maitũ mekĩrwo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ president witũ ena kĩoneki kĩega kĩa bũrũri ũyũ na nĩtũrenda kwambambatĩria mũtũrĩre wa mũndũ wothe wa Wanjikũ wothe na aratũtindĩka mũno atĩ ona ithuĩ tũnyitanĩre nake mũno nĩgetha matura mothe kuma Lamu nginya Gĩthumo nginya Mandera nginya gũkũ gwitũ Kiambu maendeleo moneke atige legacy ya maendeleo ndarenda legacy ya bara nĩ ngatho mũno mheshimiwa nĩ waguka mwathi tũrĩkĩrie sawa nĩ nguga atĩ nguga nĩ twaria maũndũ maingĩ ũmũthĩ na mũno maũndũ megiĩ na maũndũ marĩa marathiĩ bũrũri ũyũ megiĩ maandamano marĩa mekuo njokere o rĩngĩ maandamano macio me katiba-inĩ itũ nĩ metĩkĩrĩtio no metĩkĩrĩtio agĩkorwo mena amani na agĩkorwo nĩ magũthiĩ matarĩ na indo cia kũrũa njũrie atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ makoretwo a kũrutaga ngũĩ-rĩ hĩndĩ ĩyo marathiĩ maandamano-rĩ njũrie o rĩngĩ atongoria a NASA marĩrie andũ ao nĩgetha maikare makimacokerithagia kumera ati maandamano macio ni maandamani ma amani maandamani ma kuria kiundu kiria o marona ni makwenda na Ngai witu ni agututeithia tuikare tukimenyaga tutina bururi ungi tuikare tukimenyaga uria tugwika umuthi ni gugututeithia rucio tukona maica maitu magathi na mbere na tukwenda tutigire ciana citu bururi mwega na Ngai amurathime ngatho muno mwathi Ragalo kiugo giaku kia muthia haria kamera 3 thayo ni kindu gia bata na thayo no nginya twende kana tutikende thayo no nginya na harĩ thayo noguo maendeleo mangĩkorwo makĩoneka o toguo mheshimiwa aroiga hena mũbango wĩho hatarĩ thayo mĩbango arabanga nĩ bure tondũ nĩ paper me maratathi-inĩ andũ magĩteng'era ũkamathondekera bara magĩteng'era koguo no nginya tũkorwo twĩna thayo na nĩgetha mheshimiwa kũrĩa ũrĩ na kuo maendeleo meke atĩa moneke na hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ kũu na ũgakena ũkĩona andũ maũndũ marĩa weka through thayo na maũndũ mangĩ bara nĩ ironeka na maũndũ macio mangĩ na nĩ ndenda gũkwĩra twĩna mbũrũ haha nĩ atĩ ona ithuĩ nĩ tũrenda kũnyitanĩra na acio angĩ ta andũ a NASA a Kiambu ũngĩigua nĩ ndĩragũthagũtha gwaku mũrango ndĩ kũrĩa rari ũmenye ndoka gũcerera no ti ta NASA ndagũcerera ta Eric Ragalo doctor
mundu wa muciĩ wa Kiambu Mehariria ciarĩirwo kũu akarererwo kũu na kũu nĩ kũu muciĩ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ nĩkuo kũu koguo ngigua njũkĩte rari ũkatũnyitanĩre tũteithie andũ arari tondũ ti mũgĩkũyũ ũrateithio nĩ mũndũ nĩ mũkenya sekunde ĩmwe thengiũ nĩguo auga tondũ thĩinĩ wa Kiambu twelkamaga andũ othe nginya mũndũ wĩna rĩtwa rĩtarahana ta rĩakũ nĩguo nginya twĩna MCA wĩtagwo Gearbox na nĩ mũnjaruo kĩrĩa tũrenda niĩ ndĩta mũjumbe wa arari ndĩrenda tũgĩe na focus ya gũkũria bũrũri witũ focus ya kwendana na tũgĩe na gĩthurano kĩega na arĩa mararehe indo show nyingĩ mambe matige Ngai amũrathime andũ arari ndamũgeithia mũno ndienda